Maria tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Mũndũ ũmwe gũkua mũtino-inĩ wa barabara kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Na vijana wa Kenya wako na haki ya kuandamana na wako na haki ya kuchora michoro katika simu zao bila kukamatwa. Atongoria a mũng'ethanĩro gũthiĩ na mbere gũũkĩrĩra thirikari. Na andĩkithia a SHA kaunti-inĩ ya Kakamega gũtwara motungata maya mĩciĩ-inĩ. Ngatho cia mwanya mwiroreri ni kunyitanira na ithuĩ ũmũthĩ kũrĩ tarĩki 2 mweri wa mbere wa mwaka wa 2024. Twagũcokeria ngatho nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ mwaka-inĩ ũyũ mwerũ, na oho twagũcokeria ngatho nĩ gũtwĩhoka nĩguo tũũtarĩrie ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere kwĩgariũra mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni, na rĩu tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho. Abitha a borithi taũni-inĩ ya Mombasa nĩ maikĩtie ngono ekwĩrwo anana magĩkuruhanio na wĩki-naĩ taũni-inĩ ĩyo ya gĩcũa-inĩ. Abitha a borithi oho nĩ mahithũkĩtie matharaita marĩa marerĩkana makoretwo makĩhũthĩrwo nĩ ekinaĩ aya gũtabania wĩki-naĩ mwena ũcio wa gĩcũa-inĩ. Criminals who have been arrested, they are the ones who have been terrorizing members of public, and further to that, we managed to identify one of them who recently chopped off the left hand of a boda boda rider in the early morning hours when he was going to work. The other one who we've been able to identify is that these criminals are the same who last month towards Christmas, they accosted a tourist van that was coming to pick a member of staff, and they managed to rob them. This means that this is a major breakthrough for us. I want to give a warning to all criminals who are operating that this time round we are breaking the chain. Tukiuma kuu mwena wa gĩcũa-inĩ tũmũrĩke ciĩgiĩ ũteti kũrĩa atongoria matiganĩte nĩ mathiĩte na mbere na kuorota thirikari ya President William Ruto makiuga nĩ thirikari ĩtete mwerekera na makĩria makĩmenereria ciĩko cia mbeũ njĩthĩ kũnyitwo mĩgwate. Maugĩte a Kenya marĩ na wĩyathi wa kwĩyumĩria na kũrũrũngana kuona nĩ ũndũ wĩtĩkĩrĩtio nĩ gatiba ya bũrũri. Ikua wa Mboci no ĩna riboti ĩno makĩria. Atongoria matiganĩte matongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka no mathiĩte na mbere kuorota thirikari makiuga nĩ yagĩte ũigĩrĩrĩki na makĩria harĩ president kuorotwo na ungumania, akiuga ĩno nĩ njĩra ĩngĩtũma nginyagia onjoria a kĩmabũrũri kwaga kuonjorithia gũkũ bũrũri-inĩ. Kama vile kiongozi wa nchi kuwekwa international kama kubwa the most corrupt leader in the world. Mambo hayo hatukubali kwa sababu inaleta aibu hata kwa sura ya Kenya. Investors cannot come to invest in a country which is internationally acclaimed as a corrupt nation. Miaka 2 ya Zakayo tumeumia na hii ushuru na ufisadi. Mko tayari tumie miaka ingine 8? Zakayo aende asiende? Oho atongoria aya makĩmenereria kũnyitwo mĩgwate kwa mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ makiuga mbeũ njĩthĩ marĩ na wĩyathi wa kwĩyaria. Kamilisha mwaka kwa kuokoa vijana wetu na kuambia wao wako na haki kikatiba kuishi kwa nchi ambayo wanaita nyumbani bila kuletewa dhuluma, bila kuletewa fujo, bila kutekwa nyara. Na vijana wa Kenya wako na haki ya kuandamana na wako na haki ya kuchora michoro katika simu zao bila kukamatwa na hii serikali ya kiimla. Ihinda-inĩ o rĩu ũteti ũkĩyumĩria kũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DAP Kenya Eugene Wamalwa akiuga ihinda nĩ ikinyu rĩa kũnyitithania bũrũri ũrĩ wothe na gũthondeka ngwatanĩro ĩrĩa ĩkũinũkia thirikari ĩrĩa ĩrĩ ho gũgĩkinya mwaka wa 2027. Amekuja Western, ametoka Nyeri na ameomba watu wa Mlembe. Vile mtu wa Nyeri anaitwa Kibaki, Alikuja hapa Ingo, wakashikana na Wamalo wakaunda serikali. Anaomba ajiunge nasi tutembee pamoja. Mnakubali? Na hiyo gari itabeba Wakenya wote bila kujali kabila, bila kuangalia wewe ni kijana, bila kuangalia wewe ni maskini, bila kuangalia wewe umetoka wapi. Oho makimenereria mubango wa thirikari wa kurihia utungata wa ibandĩ kũrĩ mbeũ njĩthĩ, makiuga ũũ nĩ ũkoroni wa gũthinĩkania mbeũ njĩthĩ. Ukifika miaka 18 ni haki yako kupatiwa ID bila gharama. Sasa nasikia wengine wanaitisha 1000 shillings. Mtoto hana kazi, atatoa wapi hizo pesa achukue kitambulisho ndio aweze hata kufanya akafungua bank account kidogo na mambo kama hayo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci. Thengi ikwe nĩ riboti ĩyo. Toro icio ciĩgiĩ ũnyitani mĩgwate nao andũ ethĩ rika rĩa Gen Z nĩ mathiĩte na mbere gũthing'ĩrĩria thirikari ĩrekererie andũ arĩa manyitĩtwo mĩgwate kũrĩa maugĩte kũrĩa marutĩte mũkana wa gũtabania mĩrũrũngano nginyagia rĩrĩa thirikari ĩgathikĩrĩria makaya ma mao. Makĩaria marĩ mwena wa Angroma kaunti-inĩ ya Busia kũgerera mũtongoria wao Evans Kimori, morĩtie mũingĩ ũnyitanĩre nao harĩ gũthing'ĩrĩria thirikari ĩtige ciĩko ici. Oho nĩ maigĩrĩire President William Ruto na atongoria arĩa maranyita mbaru ũnyitani ũyũ wa mĩgwate makiuga matigũtigaga gũtetera ihoto cia mũingĩ. We are demanding the release of the people who have been abducted since June. You saw our youth demonstrating in Nairobi. The demonstration will cascade to Kisumu. It will cascade to Mombasa. It will cascade to Busia, to Turkana, and all corners of this country if the youth are not going to be released. Mwena wa Busia turore kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa mũndũ ũmwe nĩ akuĩte na wangĩ magatigwo na nguraro na gũteng'erio thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kĩrũgũya thutha wa matatũ ĩmwe kũgĩa na mũtino gũkĩrĩkana nĩ mburĩki ĩteire ĩrĩ barabara-inĩ nene ya Kĩrũgũya gũthiĩ Kutus. Kũringana na arĩa meyoneire mũtino ũyũ, andũ arĩa mauma thĩinĩ wa matatũ ĩyo makumaga ngari-inĩ ĩyo na njĩra ya kũrũga, ũndũ ũrĩa ũtigire mũtumia ũmwe akuĩte, gũkũ abithaa a borithi makĩambĩrĩria ũthuthuria wa kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie mũtino ũyũ. Mboni wa Thuku no ũratarĩria makĩria. Maabitha borithi kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩmanjĩtie ũthuthuria wa kũmenya kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie mũtino mũũru wa barabara thutha wa ngari mũthemba wa matatũ ya thii 14 kũgĩa na mũtino ũrĩa ũcũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa mũthii ũmwe na angĩ kũgurara na gũkĩrĩkana atĩ kwaiya gũkorwo atĩ nĩ mburĩki ĩteire. Tondũ ngari ĩno yoneka mburĩki nĩ ciretire mathĩna me mothe, tondũ korwo mburĩki ciuma njega ngari ĩno ĩtingĩareta maũndũ aya. Koguo inspection ngari nĩ itwaragwo na ndereba matikathiage na speed, tondũ ngari ũkinya speed yuma nayo no nĩ mũteremuko na nĩ hĩndĩ andũ maingĩbĩte gũkũ taũni, koguo ona nĩguo ona nĩ Ngai wateithia nĩ ngĩareta athara ĩmwe nyingĩ mũno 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 mũno. Kũringana na arĩa meyoneire mũtino ũyũ marauga atĩ ngari ĩno ĩkuonekaga andũ makĩrũga ĩgĩthiaga, ũndũ ũrĩa wambire kũrehe kĩriga kĩnene. Niĩ maũndũ marĩa ndona ona ndirĩ ndona ũguo, tondũ rĩu niĩ ngũikarĩte harĩa kwa Mog njetereire ngari ĩthiĩ wĩra Embu. Ghafla niĩ tuona Nissan yũkĩte ĩkĩrekagia andũ, tondũ nĩguo tũngĩkiuga tuona Nissan yũka ĩkĩrekagia andũ ĩkĩrekagia andũ ũguo, ta rĩu ũmwe nĩ ekwambĩte gũteng'erio harĩa kĩrĩa haha thibitarĩ, no rĩu ũyũ uma mũkuo biũ, ũyũ twakora haha, tondũ twakora rĩu nĩ mũrekie no nĩ mũhurũku, tondũ ona ndegũkĩaragia. Rĩu ithuĩ ona tũtinamĩbuata Nissan, tondũ rĩu tuona rĩu thigari nĩwona nĩcianjia kũmĩbuata. Ũguo noguo niĩ tuona, tondũ tũtingĩmenya kana nĩ breki kana nĩ nakũ. Maugĩte atĩ mũtumia ũmwe akuire hau hau magomano-inĩ ma barabara ya gũthiĩ Barisho, kuona atĩ no uma wa mbere kũrũga ngari ĩno ĩgĩthiaga, na kũrĩa andũ nake magurarire na gũtwarwo makamũkĩre ũrigiti thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kĩrũgũya. Na nĩ yathiĩ ĩkĩrekagia andũ na barabara. Nĩ kĩũndũ kiuma kĩa magegania, tondũ niĩ ngiumĩra ũguo ndakora mũndũ ũmwe agwĩte mũtumia, na ambulance nĩ yagĩũka ya muokoa, no kũrĩo makorwo marĩ akuo, na kaũndũ kau nĩ twarigwa kũngĩkorwo gwekĩka atĩa nĩgetha ngari ta ĩyo, na nĩ tũkĩũĩ 4NT nĩ ngari ikoragwo na watho ũrĩa ĩngĩgĩkorwo yathiĩ ĩkĩgũithagia andũ na barabara. Kũringana na abitha wa kũhũrana na mogwati kaunti-inĩ ya Kirinyaga Shujaa John Kĩama, mũtino ũyũ ũhanĩkĩte mathaa-inĩ ma kĩroko gũkũ akiuga atĩ ngari ĩrĩa ĩcũngĩrĩire mũtino ũyũ nĩ ĩgucĩtio nginyagia borithi-inĩ ya Kĩrũgũya gũkũ nao arĩa magurarĩte magĩtwarwo kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Kĩrũgũya. Hau twerwo na kũu ũngĩ arũgĩte bau ũguo mbere na twathiĩ na tweta ambulance nĩketha yũke ĩkĩoyaga andũ aya ũguo tũikũrũka nĩgetha tũmenye ngari ĩyo barĩa ĩkinyĩte tondũ fununu nĩ ĩkwambĩte kuma atĩ ya gwa Karia arabu yakinya ba mũbĩndĩ andũ erĩ namo macoka marũgama ndagĩtarĩ magũkĩrũgũya twacoka tũikũrũkania na ngari ĩyo twathiĩ twamĩkora o Gĩtwe primary hau nĩho twakora barĩa ingĩrĩtio mũgũnda nĩ ndereba na andũ arĩa matena rũga mauma save. Oho matereba nĩ morĩtio kũgĩa na wĩigĩrĩrĩku barabara-inĩ na nĩguo kũnyihia mĩtino ta ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thengio Boni nĩ riboti. Ona tũgathiĩ na mbere kũria matereba makorwo na ũbacĩrĩri barabara-inĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, atongoria amwe a ndũrĩrĩ cia ũrĩithia nĩ maikĩtie mũgambo wao igũrũ rĩa rĩendekithia rĩa President William Ruto rĩa njanjo ya mahiũ, kũrĩa maugĩte nĩ harĩ bata mũingĩ wambe ũthomithio igũrũ rĩgiĩ njanjo ĩno. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Narok, mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya athuri a Makilena Ile oho nĩ orĩtie thirikari na makĩria rũhonge rwa borithi igũrũ rĩgiĩ ũnyitani mĩgwate. Mĩario yake nĩ ĩnyitĩtio mbaru nĩ John Pulkoi, ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya ahunjia na thikabu kaunti-inĩ ya Narok, ũrĩa ugĩte nĩ harĩ bata wa arĩmi marekwo mahe mahiũ mao njanjo rĩrĩa marenda. Nilishangaa juzi maana mkuu wa polisi alisema ya kwamba katika maseli yetu katika Kenya hawa watu hawako pale. Okay, wacha tuseme hawako pale, bwana polisi, lakini nani angewashunga kwa mahali walipelekwa? Kama ni maadui wengine ambayo wamepeleka wao, nani wangekuwa ni wameshunga wao na kutafuta ni kina nani na wapatikane? Si ni serikali? Si ni nyinyi polisi? Kuna wengine ambayo ni wahalifu, na kama ni wao ndio wamefanya hayo, si mngekuwa mmetia wao ngufuni? Inaomba watu waendelee wasipige hii, lakini pia ni mzuri rais jana alisema wacha usilasimishwe, ukitaka kudunga, usipotaka kudunga wewe wacha. Ngucanio ya gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa Konza nĩ ĩthiĩte na mbere gatagatĩ ga thirikari ya kaunti ya Machakos na kaunti ya Makueni na gũcũngĩrĩria kaunti ya Machakos gũtwara cira ũyũ igoti-inĩ. MCA wa wadi ya Kalama Boniface Maeka nĩwe ũtwarĩte cira ũyũ igoti-inĩ akĩregana na rĩendekithia rĩa gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũgĩtwarwo rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa thirikari ya Makueni. Thirikari ya kaunti ya Machakos nĩ ĩreganĩte na watho wa ministry ya mĩgũnda wa kũheana ũrũgamĩrĩri wa mũgũnda ũyũ kũrĩ thirikari ya Makueni. Ya Masaku itu ya wote thini wa kana twende kotini tukwate utwi on this. We have demanded that the Ministry of Lands immediately halts the entire exercise of transfer of land records from Machakos Registry to Water Registry altogether until a consultative meeting involving all the stakeholders is held to resolve the matter once and for all. We have also subsequently instructed our lawyers to move to court immediately to have the matter conclusively handled. And thirdly, we call upon the national government to move swiftly and constitute an independent task force in line with Article 188 of the Constitution of Kenya 2010 to deal with boundary issues across the country. Ihinda-inĩ rĩrĩ mwĩroreri tũkwamba kũmũka o hanini tu, ndũgathiĩ haraya, nĩtũracokereria na mohoro mangĩ. Mwaka wa 2024 ũraihũirwo nĩ mĩambato na mĩikũrũko, no wa bata nĩ atĩ nĩ tũrĩkĩtie kũũinĩkĩrĩria. Nĩ mwĩhoko witũ mwaka wa 2025 nĩ ũgũtwagĩrĩra tũtonge na tũthereme. Niĩ rĩakwa njĩtĩkaga Gĩtonga wa Wambũi, ngwendithĩria mwaka mwerũ wĩna irathimo oro hamwe na ndathimi cia Ngai. Citizen Duka, the home of discount. This year, hakuna stress. Citizen Duka na Quickmart tunakuletea the ultimate back to school basket for only 1,823 shillings badala ya 2,175 shillings. You get everything you need to start the term fresh and still on a budget. 250 gram petroleum jelly at 310 shillings, 50 ml deodorant at 345 shillings, 200 grams bathing soap at 210 shillings, 150 grams toothpaste at 199 shillings, 1 kg laundry detergent at 299 shillings, 400 ml body lotion at 345 shillings. Now guess what? You also get a free school bag. So hakuna excuse ya kwenda class bila bag this term. It's super simple. Dial star 487 star 5 hash, choose back to school hamper, pay 1,823 shillings, then pick up your shopping at any Quickmart near you. Citizen Duka, the home of discount. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩ gatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited, ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Anza mwaka na View Travel. Join our exclusive Cape Town trip from 13th to 17th January 2025. Discover Table Mountain with a breathtaking cable car ride. Explore Bo-Kaap, Chapman's Peak and Seal Island. Experience the Marine Big Five in Hermanus, hike Lion's Head and enjoy tandem paragliding over the city. Enjoy this and more in 5 days starting from $1,580 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Do you have a passion for the medical and health professions? Here at Jordan College, we turn it into a reality. We are now announcing our January grand intake in our School of Medical and Health Sciences in courses like orthopedic and trauma medicine, perioperative theater, dental assistant, caregiver, medical engineering, nutrition, health records, health services support, community health, science laboratory, and many more. We boast modern, well-equipped skills laboratories, and we have partnered with key hospitals for clinical rotations. Apply now for our ongoing January grand intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kalikali kama Vieta, Linko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Wambui, andũ aingĩ wona mwana nĩ areka rĩngĩ na aranyua kĩrĩa na kĩ, aingĩ mabulĩmaga aciari. Ndiroiga aciari matihĩtagia, No na ndiradefend atĩ aciari matikarere ciana wega, no nĩ kũrĩ aciari mareraga ciana wega ona gũtirĩ ũndũ mangĩkĩrwo kĩũria, no mwana ũcio akaharagana. Twacokereria tuthie na mbere na mohoro ma Inooro mĩaraho. Aikari a Chemase itũũra-inĩ rĩrĩa rĩrĩ mũhaka-inĩ wa kaunti cia Nandi na Kisumu nĩ maikĩtie makaya mao kũrĩ thirikari makiuga njohi cia ibango nĩ iroraga andũ itũũra-inĩ rĩu. Aikari aya oho nĩ maratetia kuongerereka kwa njohi ĩno makiuga nĩ ĩracũngĩrĩria kuongerereka kwa ũhagũku wa ũgitĩri. Kĩmwana kĩmwe nĩ kĩonekanĩte kĩũragĩtwo kĩroko kĩa ũmũthĩ na mwĩrĩ wake wakorwo wĩna nguraro kũndũ gũtiganĩte. Aikari aya rĩu marauga abithaa a ũgitĩri kuma kaunti-inĩ ya Kisumu nĩo maremetwo kũrũgamia njohi ĩno gũkĩra mũhaka nginyagia Nandi. Na Tamag Road yetu, border yetu, karibu 1 kilometer from the border, kuna mtu alikuwa ameuawa, na aliuawa kwa ile njia yenye haiwezi kueleweka, na wananchi walipofika wakapata kwamba ni kijana ambaye anatoka hapa Kibise. Jambo ambayo inatupea shida sana katika area hii ni pombe ya haramu. Pombe ya haramu ndio inatupea shida katika area hii. Nataka kuwashukuru the chiefs and the provincial administration for doing a very good job. Nowadays we don't have these illegal brews in our area, to the extent that our people are going to our neighbor, Kisumu County, and especially the area called Kabonyo, kwenda kukunywa hiyo pombe ya chang'aa. Watu wamesirika, hata wamama amepiga mayoyo, na kama angekuwa si serikali tena maneno yangekuwa mbaya. So tunaomba serikali, tafadhali, tafadhali, ni jinsi ya pombe. Jinsi kwetu upande wa Rift Valley hakuna pombe. Pombe iko chini. Na hii serikali ya chini na hii serikali ya Rift Valley si moja. Tũgĩtigana na icio cia kaunti ya Nandi, tũrore kaunti ya Kakamega kũrĩa aikari magunĩkĩte na motungata ma kwandĩkithio rungu rwa mũbango wa marĩhi ma ũrigiti wa thibitarĩ wa SHA. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa SHA kaunti-inĩ ĩyo, andũ makuhĩrĩirie 200,000 tu nĩo meyandĩkithĩtie kaunti-inĩ ĩyo, na nĩ gĩcunjĩ kĩnini kĩa mũingĩ wothe wa Kakamega. Maabithaa a gũteithĩrĩria ũrigiti matũũra-inĩ kaunti-inĩ ya Kakamega mambĩrĩirie gũthiĩ mĩciĩ kwa mĩciĩ kwandĩkithia aikari mũbango-inĩ wa marĩhi ma ũrigiti wa SHA. Kwaga ũmenyo na thimũ cia kĩrĩu no mamwe ma mathĩna marĩa aikari aya maratarĩria magirĩtie gũkorwo meyandĩkithĩtie, na angĩ makauga ona matirĩ mamenya ũhoro ta ũyũ. Mimi sijawahi register NHIF. Leo ndio nimeregister hii. Na tumepitia kwa shida, nilienda hospitali juzi nikakatazwa, lazima niregister SHA. Na hii SHA mimi nimejaribu karibu mara mbili. Walikuwa wanatuambia uregister kwa simu. Sasa mimi niko na katalulu. Na kuja nyumbani na register hakuna mpaka wakati wa leo ndio nimekuja hapa nipate usaidizi. Wachana wengine hawakujua tuko na kitu kama SHA. Lakini Patrick Makuva wakati ameanza kutembea boma kwa boma, hata ndio kwa sababu yao mama wako hapa. Itanya rĩa mũbango ũyũ nĩ gũtigĩrĩra andũ othe nĩ meyandĩkithia na SHA nĩguo makahota kũrigitwo hatarĩ na thĩna o wothe. Kwa hakika wanateseka, na niligundua hivyo kwa sababu wengi wao hawa CHVs hawajawafikia vizuri kwa upande wa registration. Umuhimu wa kuandikisha ni kwamba ule wakati ambao ugonjwa inaingia haujuangi uweke pesa. Lakini kama umejiandikisha na SHA basi utaenda hospitali bila uoga, utapata matibabu. Kũringana na abithaa mũrũgamĩrĩri wa SHA gũkũ Kakamega, mũigana wa andũ arĩa meyandĩkithĩtie na SHA nĩ mũnini mũno, kuona Kakamega nĩ ĩmwe ya kaunti iria irĩ ũingĩ wa andũ. Watu 1,800,000 wanafaa kuandikishwa Kakamega, lakini kufikia saa hii tumeregister approximately about 280,000 people. Unaona bado safari ingali. So ningeomba kwamba wa Kakamega wajitokeze wajiandikishe ili waweze kupata huduma ambayo ina Mũbango ũyũ no ũgũthiĩ na mbere mũingĩ wa matũra ma Mũbango ũyũ ũgĩthiĩ na mbere mũingĩ matũra-inĩ nĩ ũrĩtio gwĩtĩkĩra kũhũthĩra mweke ũyũ kwĩyandĩkithia. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Thengio wa Ngoi-nĩ riboti ĩyo. Nao arĩa matwaraga mĩrigo bũrũri-inĩ wa Sudan ya mũhuro nĩ morĩtie thirikari ĩmateithĩrĩrie gwetha kĩhonia thutha wa mĩrigo ĩrĩa makoretwo magĩtwara bũrũri ũcio gũkwama kwa ihinda rĩa mweri ũmwe gĩcukĩro-inĩ kĩa mweri mwena wa Mombasa. Ĩkwame nĩ igeria rĩa thirikari ya bũrũri wa Sudan ya mũhuro rĩa kũngania igoti gĩcukĩro-inĩ kĩu kĩa meri, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ũregani na ngucanio. To make the region know that as much as we want to support or stand with the South Sudan to collect revenue for what they said, that they had porous borders and they had people trying to canvass and getting goods into South Sudan without paying duty. As much as we want to support them, achieve their goals because it's a new country, then it must be done within the confines of World WTO trade facilitation guidelines. So our appeal is to custom administration in Kenya. Goods are stuck, people are being slapped with the bills. If this is not resolved, we will stop clearing and handling cargo going to South Sudan. We have a grace period of 30 days. Those days have expired. We are liable to being fined and penalized by the Kenya Revenue Authority for not cancelling the bond that had covered for these goods. Abithaa kenda a borithi a barabara-inĩ nĩ maikĩtio ngono nĩ rũhonge rwa kũhũrana ungumania gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo EACC. Kũringana na mwaria wa EACC Eric Gumbi, maabithaa aya manyitirwo marĩ wĩra-inĩ wao magĩkuruhanio na kũngania mahaki barabara-inĩ. Maikirio ngono gatagatĩ-inĩ ga tarĩki 25 Dithemba na tarĩki 31 mweri mũhĩtũku kaunti-inĩ itiganĩte, na abithaa aya manyitĩirwo kaunti-inĩ cia Naikuru, Kajiado na Kisii na makinyĩtio ceceni-inĩ ngũrani cia borithi mbere ya makinyĩtio igoti-inĩ. Na rĩu tũkĩmũrĩka ĩmwe ya riboti cia mwanya, kaingĩ tũmuonaga magongona-inĩ ma gĩbũrũri kana rĩrĩa arĩ mĩhang'o-inĩ ya kũhatũra arĩa maremereirwo mũtondo-inĩ wa njohi na ndawa cia kũrebia. No rĩu mũtumia wa ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwe Pastor Dorcas Rigathi nĩ atũhingũrĩire mĩrango ya gwake mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Wamunyoro kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa tũgĩte na gĩikaro nake na tũkaharĩria riboti ya mũtumia mũrĩmi, mũtumia mũhunjia kuma tene wake. Thabarĩ ya nginya kaunti namba 19 nĩyo tuohete nĩguo tũcemanie na mũtumia ũrĩa ũrarĩ wa mũnini wa President Pastor Dorcas Rigathi. Hodi. Karibu sana Karura. Nitacera gũkũ kwa Pastor Dorcas ũmũthĩ. Karibu sana. Asante. Twacera gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũkĩmenye maũndũ ũrĩa maikaire gũkũ mwena wa Nyĩrĩ. Weka wega gũkũ nĩ Nyĩrĩ kaunti wa Munyoro village ĩrĩa ũiguaga Rigiji akĩaria ũhoro wayo. Gũkũ nĩkuo tũikaraga. Karibuni sana. Thengiũ mũno makĩria. Of course mũciĩ nĩ wa mũtumia, nyũmba nĩ ya mũthuri. Nĩ tumaga rĩo rĩu tũmenye mũciĩ ũrĩa wĩikaire. Nĩguo tũmũmenye wega nĩ ũrĩa thabarĩ yake ya mũtũrĩre kuma arĩ o mũirĩtu mũnini ĩkoretwo ĩhana. Njiarĩirwo kũrĩa Kariara, Gatanga, Murang'a, na ngarererwo kuo ihinda-inĩ inini. Ngacoka baba witũ agĩkua tũrĩ anini, tũkiuma Murang'a tũgĩthiĩ gũikara Thĩka Kĩandutu. Nĩkuo twarĩrĩirwo, ngĩthiĩ cukuru Mũgumo-inĩ, ngĩrĩkia ngĩkiuma tũgĩikara Kĩandutu. We nĩũĩ Kĩandutu nĩ ngeto ya Thĩka, na Ngai agĩtũiguĩra tha. Hĩndĩ ĩyo rĩ, Pastor Dorcas nĩ mwana wa kaigana? Njiarĩtwo ndĩ wa kana. Maitũ arĩ na ciana 8, ana marĩ airĩtu na ana marĩ anake. Unfortunately hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ, hĩndĩ ĩrĩa twakũraga One of the sisters, mwarĩ wa maitũ ũrĩa warĩ mũnini wetagwo Nyambura, agĩkua. Twaikaraga nja hĩndĩ ĩyo maingĩ. Nĩ njaragia ũhoro wa rũgano rwakwa na ũrĩa twarĩ na mathĩna na tũikarĩte, twaikaraga nyũmba ya ngũkũ nja rĩ. Kwarĩ July, kwarĩ na heho mũno. Mwana witũ wetagwo Nyambura agĩkua nĩ ũndũ wa pneumonia. Nake ũcio ũngĩ twakũra tũgĩthiĩ form 1, nake agĩgĩa accident. Rĩu ũrĩa twĩ nake etagwo Agnes, na ũcio nĩwe tũgĩkũrĩte nake na kĩana. Ĩĩ. Pastor Dorcas egũthomera o kuu aciarĩrwo? Aca, gĩthomo no kũu kana nĩ egũcoka aumagare hanini? Of course, twagĩciarĩrwo Mũrang'a, nĩ ndakwĩra twagĩa mathĩna nĩ maitũ nĩ atũrutire kũu Mũrang'a, agĩtũtwara Thĩka. Hĩndĩ ĩyo Mũrang'a yarĩ yanyitanĩte na Thĩka. So twauma Mũrang'a na kũu gĩcagi-inĩ, tũgĩũka ngetũ ĩyo ĩtagwo Kĩandutu. Kĩandutu. Kũu nĩkuo twarereirwo. Ona thengia ũreri gũkorwo ũrĩ mũritũ, Pastor Dorcas ndaigana gũkua ngoro, kuona nĩerutanĩirie na gũkinya thukuru wa university kũrĩa athomeire kothi ya warimũ. Arĩ thukuru-inĩ wa university nĩguo thabarĩ yake ya gwĩka ciĩko cia tha yambĩrĩirie. Nĩho arutire rũgendo rwa kũnyita guoko atumia ndigwa, kuona onake mami wao arĩ o itari-inĩ rĩu. Ikũrũka. Woka. I'm very stable. Thukuru-inĩ nakuo nĩ macemani na mwendo wake Rigathi Gachagua, na ũrĩa ũkoretwo arĩ gĩtugĩ gĩake mahinda-inĩ mothe. Nĩ ũndũ wa gũkorwo arĩ na wendi wa gũtuga mũingĩ kanitha ũrĩa athomaga, nĩkuo kĩheo gĩake kĩa ũtungata gĩakũranĩire, ũndũ ũrĩa athire na mbere kũrĩmĩra nginyagia agĩkinya gwĩtwo Pastor Dorcas Rigathi, ũndũ ũrĩa bamĩrĩ yake yothe ĩtũire ĩnyitĩte mbaru. Gũkĩrĩ oro ũguo, kuma kũhagũrwo kwa mũthuri wake Rigathi Gachagua kuma gĩturwa-inĩ kĩa mũnini wa president, Dorcas augĩte tabarĩra ciake cia kũrũa na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia kũrĩ mbeũ njĩthĩ nĩ itiganĩirio, ũndũ ũrĩa ũmũhete kĩeha, akĩenda andũ a wendi mwega mamũnyite mbaru thĩinĩ wa mbara ĩno. Ũtungata ndũĩ nĩ gwĩtwo wĩtagwo mwĩto. Ndetirwo tene tondũ ndĩ university nĩguo ndanjĩrĩirie ũhoro wa programu cia atumia a ndigwa, tondũ maitũ arĩ mũtumia wa ndigwa. Ngwĩrire baba witũ akuire tũrĩ anini mũno, so nĩ ndonire mathĩna marĩa ndonire twarĩ namo. Ndanjĩrĩria kuona boom, nĩguo twaciĩtaga, allowances rĩu ta ici iheagwo university, ngĩanjĩrĩria kuoya mũtumia ũmwe kana erĩ a ndigwa, ngamathomithĩria ciana na mbeca icio, o ngĩteithagia andũ ciana citũ. Yes. Hau niho gũkorwo na rĩtana rĩa gũtuĩka mũtungatĩri? Ndanjire gũtungata hau. No rĩrĩa ndathiĩ kanitha-inĩ rĩ, ngĩanjĩrĩria ngĩtuĩka aca njikarĩte o ũguo rĩ, ngĩheo elder. Ndatuĩka elder nĩ mũtungatĩri witũ Bishop David Mũrĩithi akĩnjĩra Ngai nĩ aronania nĩwĩtĩtwo gũtuĩka pastor. Ngĩmwĩra, ĩhĩ, niĩ ndingĩtuĩka pastor, niĩ ngwenda gũtungata na ushering na gũtuĩka elder na maũndũ marĩa ndutaga. Arabu nĩguo anjĩrire, ũyũ ti ũhoro wa gwĩtwo na kũtungata, ti ũndũ wa gũtinda ũkĩarĩrĩrio. Coka o gwaku mũciĩ, ũrie mũthuri waku na ciana ciaku rĩ, monaga thĩinĩ wao rĩ, nĩ wetwo ũtungata-inĩ nao wĩtwo pastor, kana nĩ megwĩtĩkĩra. Wona metĩkĩra na mandĩke manyandĩke ũhoro wa gũtuĩka mũtumia wa mũteti, ngwĩciria wanjĩrĩirie o kũrĩa kĩrĩa o kũrĩa university, na nĩkĩo wonire ngĩciria tondũ to mũhaka weterere thirikari ĩgeka, o nawe no wĩyũrie atĩrĩrĩ, ũngĩka atĩa? Na nĩkĩo wonire ndoya programu cia atumia a ndigwa, ciana cia ndigwa na ciana icio inyuĩte njohi, na arĩa andũ mena makĩũmbĩtwo na mawathe ma mũthemba acio, nĩo ngoretwo ngĩrutĩra wĩra na tũkĩnyitanĩra na mũthuri. Na nĩkĩo ndĩrauga mũthuri akĩruta wĩra wa policy making, na niĩ ndarĩ ground ngĩruta wĩra wa gũthondeka ciana ici na kũ raise mbeca, tondũ ona actually ti thirikari yaheaga mbeca icio. Kĩrĩa mekaga nĩ kũrĩha mĩcara. Rĩu kuma hĩndĩ ĩrĩa gwakĩgĩire ũhoro ũyũ wa impeachment rĩ, ũkona ona kwagĩrĩirwo gũkorwo wĩra ũyũ niĩ ti niĩ ndĩrerutagĩra. Wĩra ũyũ ti wa Gachagua kana Ikinu, wĩra ũyũ nĩ wa bũrũri. Ũkona ningĩ ministry nĩ ya withdraw andũ arĩa na thirikari nĩ yarega kũrĩha mĩcara ĩyo, na ngari rĩ nĩ ciakĩeherio. Rĩu no mũhaka ndĩcokanĩrĩrie nĩguo menye ũrĩa rĩu ngũkĩcokereria nyanjĩrĩrie rĩngĩ. Na rĩu nĩkĩo wona Dorcas Rigathi Foundation nĩyo tũraruta wĩra nao. Maumĩrĩra ma wĩra ũrĩa akoretwo akĩruta kũmunya mwana wa kahĩ kuma mũtondo-inĩ wa njohi nĩ maronekana. Tũgĩcemania na amwe ao makĩruta mawĩra ngũrani. Okawe ũyũ ũyũ nĩ my son, tũkoretwo nake ihinda inene. Mũtumia wake nĩ orĩte, na rĩrĩa etĩkĩririe agĩthiĩ rehab nĩ acokire, mũtumia agĩcoka. Ngwĩciria ona rĩu mũrĩ onake. Ingiuga kuma yani maica makwa mbere ĩyo na thaa ici rĩ, nĩ maica merĩ tofauti matiganĩte ta igũrũ na thĩ, cause one, before niende, before yani to Her Excellency okĩte na program ĩno rĩ, niĩ mũciĩ ona ndiamenyaga nĩkũ, ndiarĩ atĩa ndathiĩ harĩa ndona wĩra na in fact ona twaugaga nĩ school tondũ ndwarĩ wĩra. Wathiĩ ũkona 200, ũroria ũrĩrĩhwo rĩ, ũteng'ere at least uchape nusu ndio ati ureform ati nĩ kũruta lock. But as we talk, niĩ after gũthiĩ program ya rehabilitation, ngĩcokia family yakwa. Thaa ici family yakwa nĩ family ĩretĩa like a family of any other man. Nĩkĩo ndĩtĩagĩra ũguo na njugaga Her Excellency abarikiwe na abarikiwe. Sijui what I can say. Na nĩ waya rĩu ũrona makĩruta wĩra gũkũ. Aya mareka wĩra wa gũthondeka bara ici ũrona. Kũrĩ angĩ twĩ nao me mwena ũrĩa, nao nĩ marathondeka furniture, na angĩ mena gũkũ marahanda nyeki. And program ĩno ya Dorcas Rigathi Foundation ndigũtigaga. Yeah. Na ndingĩtĩrio nĩ tondũ atĩ gũtirĩ mbeca. Niĩ ũrĩa ingĩũria nĩ andũ a wendi mwega mone rĩu andũ ta aya, aya nĩ anake rĩu nĩ marahota kwĩrutĩra wĩra, kwĩrũgamia mĩciĩ-inĩ yao, kana mwana wa mũndũ oke akũrehere mũgate. Ti ũrĩa marokaga mũndũ areciria nĩ mũici wa ngũkũ, makĩmetaga andũ a bangi, makĩmetaga andũ maũndũ matagĩrĩire. Rĩu ici nĩ ciana ona ũkĩkĩmarora onawe githĩ ndũrona. Ona ndiendaga gũtinda ngĩaria ũhoro wa rehab nĩ ũndũ wa stigma ĩyo. Nyendaga kuga nĩ ciana ciakwa. Andũ akwa mũrĩ o kuo, no mũrathiĩ na mbere wega, kana ningĩ nĩ mwanjirie maũndũ marĩa no mũroneka nĩ mwatigire biũ? Mwaugire mũndũ nĩ gũthiĩ okorwo onawe wĩ gũkũ ũraumire Nairobi, ningĩ ũroka na Nyĩrĩ onaka twakinya gũkũ. Twakinya gũkũ kwa ng'ombe-inĩ ng'ombe. Ici. Mũndũ ũgwĩtwo Njogu, ndehera iratũ cia kũingĩra kũndũ gũkũ. We ondi ũyũ gũgĩthiĩ na Tũkũingĩra na twaraba tũtũ, tũgũcoka tũcenjie baadaye. Rĩrĩa e mũciĩ, Pastor Dorcas nĩ mũrĩmi. Rũgamĩrĩra haha ũguo ĩ. Njogu, ng'ombe ihana atĩa? Ng'ombe nĩ njega. Nĩ irarĩa wega na nĩ iraruta iria wega. Rĩu tũkinyĩtie kiro cigana? Tũrĩ gatagatĩ ka rita 500 na 600 o mũthenya. So no akaigua twĩ mũrĩmi. Atũtarĩirie ũrĩa ng'ombe ciake imũheaga makĩria ma rita 400 o mũthenya. Kula wona haha niho twĩkĩraga iria rĩakamwo nĩ kura. Koguo rĩgakorwo rĩ safe rĩ handũ hau. Ĩĩ. Rĩgagĩcoka rĩgakĩrutwo rĩgatwarwo ndĩri. Nĩ ndĩ kabuku ka ndĩri ta karĩa ũiguaga ithe wa Gachagua akiuga mũndũ andĩkĩrwo na arutwo, ũngĩtwara kiro 200 ũkandĩkĩrwo. Ũkandĩkĩrwo nĩ rita wekĩra cigana? 10 ũkandĩkĩrwo. Mũico wa mweri ũgagĩtũmĩrwo mbia. Thabarĩ yake ĩkoretwo ĩ ya mũtumia wa mũtongoria, mũciari na mũtungatĩri, maya mothe akĩmaiyũkia na gĩkeno kĩnene. Ithe wa Gachagua akenaga mũno agĩũka gũciona auma mawĩra-inĩ marĩa akĩrutaga, na ta rĩu ihinda rĩrĩ rĩu ona nĩ akoretwo na ithaa rĩa gũkorwo agĩũka gũkĩonaga ng'ombe, ona waciona ndũrona nĩ ũgũkena. Nĩ thaka na nĩ njega biũ biũ. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na rĩtwa rĩake. Ũcio nĩ Purity na ũcio nĩ Liz na Rose. Na Rose. Ũyũ ĩtagwo Ruth. Ĩndĩ mararĩa nĩ makamwo. Matanya make thĩinĩ wa mĩaka yũkĩte nĩ gũkorwo na thukuru wa gũthomithia kothi itiganĩte nĩguo kũhe mweke mbeũ njĩthĩ gũkinyanĩria muoroto wao. Nĩ ndakena nĩ gũkĩona mahinda mangĩ kũrĩa ũgĩkoragwo ũrĩ ũrĩmi wa ng'ombe nĩ ndaona, nĩ ndaũkenerera kũmenya kũhe nginya tũcaũ maĩ na iria. Nĩtwacokia ngatho mũno makĩria. Rĩu tondũ nĩwona ũhoro ũrĩa wa gũkorwo mũndũ e mũciĩ, wĩ mũtumia na wĩ nyina, gũtirĩ kĩndũ kĩnene ta gwĩtwo nyina wa mũndũ. Na nĩkĩo wonaga rĩrĩa ngwĩtwo mama boys nĩ ngenaga mũno tondũ ndĩna ihĩĩ ciakwa cigana na rĩu njetereire ngĩreherwo airĩtu, no arĩa aingĩ nĩ wacio ndakwarĩria nĩo manjĩtire rĩtwa rĩu nĩo maheire. Ngĩribotera Inooro TV, Nĩtũthiĩ tũkamarore acio angĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura wa Nyũtũ. Thengi mũno Wakarura wa Nyũtũ nĩ gũtũrehera gĩikaro kĩu. No ihinda-inĩ rĩrĩ mwĩroreri tũkwamba kũmũka o hanini tu, ndũgathiĩ haraya nĩtũracokereria na mangĩ. Mwaka mwerũ ũkaga na maũndũ merũ na irathimo njerũ, na nĩkĩo niĩ Nyambura wa Ithaga Rĩene ndĩrakwendithĩria mwaka mwerũ ũihũrĩtwo nĩ irathimo cia Ngai. Ngai abui ũkawone TV-inĩ kũndũ kwĩ hahama no ũrĩa gwĩ gũthaka. Gũkũ nĩ kũpuragia kũretwo Kithioko barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway inema. Kwĩna kĩ? Fahari Homes mena mburoti ya mbuhi. Kaĩ ũtendaga kwĩgwatĩra handũ haku maica-inĩ maku mothe? Ona tũngĩaga kũgũra twake rĩ, no tũgũre tũrĩme kana tũige hau twetereire gatũteithia baadaye. Nĩ kũndũ kũraikarwo rĩndĩ, kwĩna maĩ na thitima na tamaka taitũ ciĩ rĩndĩ. Tene thogora naguo kwagĩra. Thoma namba 0704 000 111 na ofici yao ĩ hau igũrũ wa Naivas ya Kamakis. Ta hũra namba ĩyo ũnengere njarie nao. Hello, ũyũ nĩ Pragia. Ĩ Pragia, tũgũteithia atĩa? Ona twĩ haha nja. Oh. Citizen Duka, the home of discount. Back to school just got better with Citizen Duka and Quickmart. Get 2 kg sugar for just 279 shillings, 500 gram Blue Band at only 180 shillings, grab Always sanitary pads for just 75 shillings, 10 pack tissue for only 399 shillings, 400 ml body lotion at 220 shillings, and keep your laundry fresh with 1 kg laundry detergent at just 280 shillings. Now here's the best part. Create your own back to school hamper. Dial *487 *5#, choose your items, pay and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts this back to school season. Citizen Duka, the home of discount. Heritage Mabati tukwendagiria mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ na mathogora mũbacĩrĩre. Oya kanya gaka twĩna special offers harĩ gauge 30 box profile na ciringi 400, Roman tile profile na ciringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na ciringi 600. Twĩna stock ũngĩgũra no kuwe mũthenya oro ũcio na delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa mathaa 72. Ũhoro ũngĩ mwega nĩ atĩ warĩha 50% 20% hau hau. Twambagĩrĩria mĩbango ya delivery na oho twĩna marĩhi ma kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ 0746 66 7456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Ĩ hihi wĩ hau na nĩ ũrathĩnĩka nĩ maĩ? Magiline Solutions nĩ kambuni ĩrĩa hũrani harĩ kwenja maĩ ma borehole gũkũ Kenya na East Africa. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ marĩ na mũbango mwega.